Githomo kia mbere guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Aefeso 5 kamweri ka 21 nginya ka 33. Niĩ ngũgũthomera njĩta karũngo wa thang'wa. Atĩrĩrĩ, heanagai gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtĩĩte Kristo. Inyuĩ atumia-rĩ, heagai athuri anyu gĩtĩo ta ũrĩa mũngĩhe Mwathani, tondũ mũthuri nĩwe mũtwe wa mũtumia, o ta ũrĩa nake Kristo arĩ we mũtwe wa kanitha. Kristo nĩwe ũhonokagia mwĩrĩ wake ũrĩa arĩ guo kanitha. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa kanitha ũheaga Kristo gĩtĩo, ũguo noguo atumia magĩrĩirwo nĩ kũheaga athuri ao gĩtĩo maũndũ-inĩ mothe. Na inyuĩ athuri-rĩ, endagai atumia anyu o ta ũrĩa Kristo endire kanitha, akĩĩruta we mwene nĩ ũndũ waguo. Ekire ũguo nĩgetha arĩkia kũũthambia na maaĩ ũgathera, aũtue mũtheru na mũgambo wake. Ningĩ ekire ũguo nĩgetha egĩĩre na kanitha ũrĩ na riri, ũtarĩ kameni kana kamũgũtha kana kaũndũ kangĩ ta kau, no ũkoragwo ũrĩ mũtheru na ũtarĩ na kaũũgũ. Ũguo noguo athuri magĩrĩirwo nĩ kwendaga atumia ao ta ũrĩa mendete mĩĩrĩ yao o ene. Mũndũ ũrĩa wendete mũtumia wake nĩ kwĩyenda eyendete we mwene. Gũtirĩ mũndũ ũthũire mwĩrĩ wake, no mũndũ o wothe nĩ kũũhea aũheaga irio na akaũmenyerera o ta ũrĩa nake Kristo ekaga kanitha, amu ithuĩ twĩ ciĩga cia mwĩrĩ wake. Nĩ ũndũ ũcio, mũndũ nĩ arĩtigaga ithe na nyina, agathiĩ akanyitana na mũtumia wake, nao erĩ magatuĩka mwĩrĩ ũmwe. Thĩinĩ wa ciugo icio he ũhoro wa ma wa bata mũno mũhithe, no niĩ nguona ciugo icio ihutĩtie ũhoro wa Kristo na kanitha. Ningĩ no iraria ũhoro wanyu ũmwe kwa ũmwe. Mũthuri o wothe nĩ endage mũtumia wake o ta ũrĩa eyendete we mwene, nake mũtumia o wothe nĩ atĩĩage mũthuri we. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Gũkena nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Mwathani. Gũkena nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Mwathani. Gũkena nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Mwathani, o ũrĩa ũgeraga njĩra ciake. Kĩrĩa ũnogeire na moko maku, we nĩ ũrĩkĩrĩaga. Icokia. Gũkena nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Mwathani. Gũkena nĩ ũrĩkenaga na ũtũũre ona wega, mũtumia waku egũikara ta mũthabibũ ũrĩa mũciari mũno nyũmba yaku thĩinĩ. Ciana ciaku nacio ituĩke ta mĩtamaiyũ ya mũmerano ithiũrũrũkĩirie metha yaku. Icokia. Gũkena nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Mwathani ekuuga ũũ: ndĩmwĩtaga arata nĩ gũkorwo inyuĩ nĩ ndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte harĩ awa. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 13:18 nginya 21. Yesu akiuga atĩrĩ, ũthamaki wa Ngai ũngĩhananio nakĩ? Ingĩũringithania nakĩ? Ũthamaki wa Ngai ũhana ta mbegũ ya karatarĩ ĩrĩa mũndũ oire akĩhanda mũgũnda-inĩ wake, nayo ĩgĩkũra ĩgĩtuĩka mũtĩ, nacio nyoni igĩaka itara ciacio honge-inĩ ciaguo. Ningĩ Yesu agĩcoka akiuga atĩrĩ, ũthamaki wa Ngai ingĩũringithania nakĩ? Ingĩũhanania na ndawa ya kũimbia mĩgate ĩrĩa mũtumia oire agĩtukania na mũtu wa ngano, naguo wothe ũkĩimba. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Nĩtũmakagio nĩ maũndũ marĩa moru mekĩkaga gũkũ thĩ na mũtũũrĩre-inĩ witũ, na andũ aingĩ makagĩa na nganja kana Ngai arĩ o hamwe na ithuĩ. No ona kũngĩthũka atĩa,
Ngai ndatũtiganagĩria, wega wa ũthamaki wake no ũtheremaga na ũgathegea, na ũthamaki wa Ngai nĩ ũgũkũra ngoro-inĩ citũ ona thĩ yothe, tondũ nĩ wĩra wa Ngai. No ithuĩ ona ithuĩ twĩna ũigĩrĩrĩki wa kũharĩria ngoro citũ nĩguo ituĩke gĩthima kĩa maũndũ mega marĩa megũteithĩrĩria gũtheremia ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kana rurumo kiesheko.